Thikũ 4 hĩtũku nĩrĩo mũtino ũyũ wahanĩkire thutha wa mũgithi ũrĩa wakuĩte rita 750,000 cia maguta ma nathi marĩa matarĩkĩtie gũthondekwo kũgĩa na thĩna na ũkĩgaragara. Maguta maya marerĩkana matuĩkanĩirie mĩgũnda-inĩ ya andũ na gũitĩkĩrĩra rũĩ-inĩ rwa Kiambu rũrĩa rũtuĩkanĩirie gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kuona maya nĩ maguta matarĩkĩtie gũthondekwo noguo matiagĩrĩirwo kũhũthĩka nĩ andũ. The oil has contaminated the water sources around, the farms around, and also the people who are actually harvesting this oil to sell in the black market. Thĩna mũnene nĩ atĩ mũtino ũyũ wahanĩka andũ mateng'erire na mĩtũngi gwĩtahĩra maguta maya marĩa rĩu marenderio andũ arĩa matoĩ ũgwati wamo, amwe magĩthondeka namo thabuni. Watu wanachota yale mafuta na kwa njia moja ama nyingine wanaenda kuyatumia, na vile vile tuone uharibifu kiasi gani ambao ulifanyika na hii ajali. Atongoria a gĩcigo-inĩ gĩkĩ marauga nĩ harĩ bata rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie manyitanĩre na rũhonge rwa reri gũtigĩrĩra nĩ matheria maĩ maya mbere ya mambĩrĩirie kũhũthĩka nĩ mũingĩ. I would call for a very, very serious cleanup, because in the long term it is going to go deep into the water table and manifest itself there, and the effects may be seen in like 1 year. Kuma mũthenya wa kerĩ rĩrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire, reri ĩno ndĩkoretwo ĩkĩhũthĩka, rũhonge rwa reri rũkiuga rũrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthondeka kũrĩa gwathũkangire ona kweheria matigari ma mũgithi ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.